Mwena wa Mwea Kirinyaga turacemania na James Kung'u na uria niwe mwambĩrĩria wa cukuru wa muthingi wa Roka Preparatory na uria thutha wa macukuru kuhingwo kurumirira king'uki kia murimu wa COVID-19 agarũrũkĩire urimi wa mĩthemba itiganĩte ya mboga o ũndũ ũmwe na mbembe. No thutha wa gũcũthĩrĩria na kurora nĩ atĩa ingĩkoragwo ngĩka, ngĩciria nĩ wega njũke na idea constructive ingĩhota kuhe niĩ activity ndigakorwo ndĩ mbere ya indo tondũ nĩ ngũkĩnoga mũno nĩ gũikara thĩ mũthenya mũgima na ũngĩcoka ũteithie ona andũ a itũra ona local market nĩguo ndeciririe handũ hothe harĩ indo thĩinĩ wa cukuru including the school field ngĩciria nĩ wega gũtua mũgũnda na nĩ haha tũrũgamĩte ndagĩka-inĩ ĩno ona korwo kwĩna tũcigo tũngĩ na tũngĩ here and there ona tuo turakũria maũndũ ta maya nĩguo ndekĩrire itinga thĩinĩ wa kĩwanja gĩa cukuru coka ngĩhũrithia harũ na ng'ombe ngĩtemithia mĩtaro. Ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithĩrio na mbere kĩharo-inĩ gĩa cukuru ũyũ gũkũ imwe cia irathi ikĩhũthĩka harĩ kũrĩithia ngũkũ. Nĩ ndĩ ngũkũ ndeithagia still hĩndĩ ĩrĩa wakĩigua ta wanoga na rĩrĩa warĩkia kwendia marigũ macio ũgagĩthiũrũkanga ciugũ cia ngũkũ maybe ona no wakĩona kiugũ kwĩna tũcui tũnini koguo ithiĩte na stages kũrĩ irarekia kũrĩ tũrarelease to the market cia kũrĩa na kũrĩ tũrarera maũndũ macio mothe kind of the mind and the body. How do you live normally? Kũringana na Kung'u nĩ atĩ ekorire arĩ hatĩka-inĩ ya kũrĩha mamwe ma marũni marĩa oete, ũndũ ũyũ akĩwĩka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ erũgamia. Project cia cukuru ti hũthũ mũno na tuiranaga maita maingĩ na marũni. No watuo na rũni maybe ya milioni 2-3 bengi na ũrarĩhaga kana kũratorera arĩ ciana icio na ciathiĩ mũciĩ. Rĩu watuo gatagatĩ gaku na bengi mwiranĩra mũkwĩrana, yani angĩkorwo na rĩtwa rĩa bengi ona nĩ raikire cruise your property kũrĩa amwe aitũ marakorwo magũra ngari njerũ still na matinakorwo makĩrĩha. Mũndũ ũcio rĩu ena ngari njerũ harĩa ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ na rũni nĩ ĩramwĩtia mbeca. It's not very easy, nĩ wĩra mũritũ mũno kwĩ director tocio ona nĩkĩo ũraigua in fact mĩrimũ ya meciria nĩ ĩgũka. At the same time ona we maybe kũrĩ andũ ũgĩteithagia here and there, kwĩ organization ũteithagia here and there family ciaku na ndũrahota kũmonera ũteithio ũcio effect nĩ yarĩ nene mũno. Amwe a aruti wĩra cukuru-inĩ ũyũ arĩa gatagatĩ kao marĩ arimũ nĩo makoretwo magĩteithania na Kung'u haha magĩtarĩria na kuga nĩ marahota gũtirithia mũtũrĩre kumana na mbeca iria marona. Na turakũria spinach na indo ingĩ nyingĩ iria iratũteithia kũgĩa mbeca cia kũjikeep thaa ici kwĩna COVID. Nĩ turakena nĩ ũndũ wa mwarimũ nĩ atũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno apart from gũkorwo atĩ tũrategemeyo gũthomithia na maũndũ maya mangĩ ma gwĩka atĩ nĩ tũrathomete tugakorwo nĩ turahota gwĩka to project tu ũrĩmi tena tuikite thaa ici. Nilikuwa mwalimu mkuu wa shule hii ya Roka. Kwa sasa mimi tunashughulikia na upanzi, kuweka maji na kuhakikisha kwamba dawa ambazo zinastahili zimewekewa ili kusiwa na wadudu wote ambao kuharibu. Kwa hivyo kila siku ni kuamkia hapa kuangalia kuona kama kuna wadudu ambao wamevamia mboga, tunatambua ni wadudu aina gani, alafu tunatafuta dawa ambazo zinafaa ili tuweze kuweka na mboga iweze kuwa kwa hali njema. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũraragia ciringi 2,000 gũthiĩ na igũrũ. Ũndũ ũmwe tuonete ũgĩtũteithia mũno nĩ atĩ aciari arĩa makoretwo magĩtũhe ciana amwe ao aingĩ ao nĩo matũhete biacara ĩno ya kũrĩa nyeni, ya kũrĩa nginya marigũ tũramenderia na matumbĩ. Koguo tũtikarĩte oro ũguo, twauma ofici nĩ tũkĩte mũgũnda na nĩ tũrona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua o mũthenya o mũthenya. Establishment ĩno nĩ hinya mũno gũkũ kũrarĩ gũtarĩ 2,000 per day. Nĩ wendire itumbĩ hau, he mũndũ wakua ngũkũ ĩmwe hau, he nĩ wendia kilo 40 cia matharũ maya ndũngĩaga estimate ya mũthemba ũcio if not more. Ona kũrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũingĩrĩra ũrĩmi ĩrĩ ta njĩra ya kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. Atĩ population ĩno nene ndakorire thoko thaa 11 95% nĩ atumia na airĩtu ethĩ. Our young men matiarĩ kũu
macoka kwa pia magĩtũgũra. Ona kũrĩ ũguo gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa mathomo ma CBC. Ngĩribotera Njata TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.